Ereti ya uria mieke ya arutwo aria maraigira mathukuru-ini ma senior school iragayo ndiguthiraga yatira riu mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua agiteterithia arutwo a kuma icigo iria mathukuru maria manene mari ni magirire ni kuheo mweke wa guthomera mathukuru-ini macio. Agitheria murugamo wake, Rigathi augite we ndarendekithia muthutukanio o wothe wa arutwo, no indi gukira riria arutwo a kuma matura maria mariganitie na mathukuru macio manene na ni makinyaniire ikiro iria ciagiriire maraimwo mieke ya guthomera mathukuru-ini macio, no mieke iyo ikaheo arutwo angi ona amwe matakinyaniirie ikiro. Kai ciana ciothe itaiganaine, kai kuri wandana wa mugongo niki kiratuma mwana wa kundu kungi oyo na max 50 cukuru njega, cukuru nene, no mwana witu na max 70 akerura ngithie cukuru yo nwathire cukuru ya ndi. Maundu macio ni ngwenda kuga ati maundu mega na ni ngumaririria. Rigathi ni athiite na mbere kumenereria mutaratara uria urahuthikire rita riri kugaya uria arutwo a grade ya 10 mekuingira mathukuru-ini ma senior school. Akiuga mutaratara uyu ni uragomeirwo ni ungumania uria uratafanagirio nyumba-ini ya Jogoo ni maabitha a ministry ya githomo, riu akiendekithia mihang'o ino itafanagio ni arutani anene ya mathukuru ma secondary niguo kunina kiagago kiria kigomeire aciari na arutwo. The bureaucrats sitting at Jogoo House have no capacity to know how to place kids. That is why we have a crisis where kids have been placed in a day school 300 kilometers away from their homes. O kaire-ini o kau ni akumithitie atongoria makoretwo makimukirira makiria kuma gitaro-ini kia rugongo rwa bururi, akiuga na thengia icigo icio gukorwo ni ciamukirite mabilioni ma mbeca rungu rwa utamburukia wa mahinya kugerera thirikari cia kaunti o undu umwe na kigina gia ukuria wa icigo cia ubunge kia NGCDF. Gutiri undu mekite wa kwagirithia mathukuru ma mwena ucio o tiga kungumia mbeca icio, riu akiendekithia arutwo othe guku bururi-ini maheagwo mieke kuringana na marks iria mundu nyitete hatari guthutukania. Ni ngwenda tukorwo twina ndereti ya kuria atiriri, ndeto icio cia kuga andu maigananio ri na andu ni maigananitio na kuheo mbeca ri makuigananio na njira iriku. Tukwenda andu acio make macukuru mao, ciana ciao ithomere kuu, ona citu ciume ithomere kuu uria ciao ithomagira guku. Ciana ciothe cia Kenya cigananio, no andu othe mahuthire mbeca wega gwako macukuru mega Kenya yothe, gutige gutuika macukuru maria mega mari guku gwitu. Andu aria angi namo mahetwo mbeca make macukuru mega makaria mbeca icio magacihuthira uru, no ni marenda ciana ciao cioka ithomere guku gwitu kia hinya. Riendekithia riri ria Rigathi ni riukirirwo na njira nene ni atongoria ngurani ari ni hamwe na mutongoria wa bururi William Ruto, aria maugite ni riciria rihituke ni mahinda na ria kugukania ciana na mithingi ya kinduriri, undu uria Rigathi areganite naguo, akiuga we ni muteteri wa ruriri no ti mukabira. Na nie njuge ndikerwo ndigacoka kwariria maundu maya ati ndariria maundu maya ngerwo ndina ukabira. Nie gutire ukabira ndinaguo, ni ndeto cia manjaragia na gutetera andu na ndimatetagira tondu andu aria mathurirwo othe ni mamatiganirie, ni magurirwo ni William Ruto nda ciao magitiganiria andu ao, gutire mundu maragiriria, koguo no nginya ndimaririe tondu nani ni mathurire. Ona kuri uguo minister wa githomo Julius Ogamba ni oritie atongoria agi uteti matige kuingiria uteti sector-ini ya githomo niguo kugitira uigiririku wa githomo gia guku bururi-ini. We are telling them to look for other places where they can get mileage for whatever political agenda that they have, not in education institutions. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.